Nyeri andu ingi ni makoretwo makiruta muoyo hena mundu ngi ndaiguire ati anga arerutire muoyo tondu anga na mbeca ararire cia thukuru riu cia ciari anga cia tirifu ni tondu hari arari arekora ni ahuthirire andu ni akinyu mwisho apostle orocio no ama ni ngorete ona ni ndi kahinda kandu magagutumira message ona andu amwe aria uratungata ugakora andu acio ni mahinyiririkire muno ni ndiuika ni turi twakinya hata bururi ni horo muritu muno kuona andu makigiika na riti ino ona we mwenyewe ukaiguaga he handu urakinya ukaigua ona ukiendaga ona guteithia andu ona ukiendaga gwika wega tondu ni njikaga maundu ma andu guteithiriria andu aria mena thina ugakora ndungihota ona ukiendaga tondu wa haria uri na kwi angiru makihinyiririo magakinya muthia na ni aingi muno nani manyandikire makinjira o marenda gukua kinya ahunjia mundu urona ni mutungati maundu magakinya mwisho akarigwo bata wake niki na andu aria affected muno thaici ni arume tondu mundurume ni akoragwo akuite murigo munene muno wa family yake na gutuika ona atumia aria nao single noguo makihana na oni gukora mundurume ni akoragwo kwina expectation nene muno ciake na gakoni ni muhinyiririe muno no ni ngumera uhoro wa gwiciria uhoro wa suicide andu matige utire bura yuraga na ndikie utire muthenya utindaga utegutuka muthenya umwe no gukinya na nduma dituraga nikiaga maandiko ni maugaga uhoro thini ibuku ritagwo ria Mika chapter 7 verse 8 ni Mika 7 wari wa kanana yuga ati na gikuyu thu ciakwa ni ngwenda kumwira mutigathekerere ona ndagwa no ndiukira ona ndagerera ndumaini Jehova no andindehera utheri koguo ri kinya maandiko ni marikogonizaga he hindi mundu akoragwo akinyite thi akagwa na gakorwo ndari handu hangi angithie koguo tiga kumaka riu hau ukinyite ni mwisho nduri handu hangi ungithie uri ungi ungika ni gukira na ni kuri Ngai ukiragia andu rita ringi ni kururu ni kuritu no tiga gute mwihoko tondu ndui kana ni gerio ragererio nigetha uhote utoria mwena uria ungi ni ciugo ici ni ciugagwo kaingi na no nguciuga kaingi thahabu njega ni geragirio mwaki-ini maundu maya ni maritu mekuo no ni kuri Ngai uteithagia andu ake thank you apostle na tondu nyune nyumu tuheaga mwihoko na ni wega tondu tuka kanitha-ini tuiguaga ni twaukwo ringi ni murigo ria tukuite ciuria nyingi iria tuma nacio tukaigua ni twacokerio no tugacoka mwena ungi tukaigua ningi kanitha ni iranyitire itemi nene muno makiria gutuikia thiini wa irima riria turi ta bururi-ini tondu nio moigira mundu noyo na thutha ndagika cigana na mwathianga nginya amwe makiambia kuma hatharani king'ang'a-ini makiuga ngata atigo ni gwathuka tiguo tweciritie kai guthiaga atia muhunjia atiriri thiini wa kanitha na uteti ungirora kuma ona maandiko-ini citiuranagwo muno muthamaki na muthinjiri matiuranagwo muno ona ungirora uhoro wa mundu wa Daudi ugwitwo Daudi aina mundu etagwo Nathanieli ari na mundu wa Ngai wa mwaragiria koguo matiuranagwo muno ona Musa nigetha gakure ciana cia Israeli ari muthinjiri athire gukora muthamaki wetagwo Firauni nigetha arekerie ciana cia Israeli koguo ri kanitha itungataga o andu aria ateti matungataga tigani ta bururi wa Kenya twekirire ateti muno tukimahe maundu me iguru muno tukimahe allowances iguru muno tukimahe maundu manene muno at the expense ya millions of people tukimahe mishara iguru muno andu magana matatu tukimatua tario ene bururi privilege ciothe ati ona mundu cia ngiingira kanitha akoragwo na gitio gukira mutungatiri uria akora kuu tondu wa muhuko wake ukirituha na nikio rono na iteici iraruirwo na njira nene muno tondu gutiri mundu tangienda ku enjoy privileges iria ciho koguo undu wa mbere ni ngienda kuga ni wega muno kuriciria uhoro wa
privileges ici nene ciaheirwo ateti magituo tari andu megathikeho kao maikaraga hari iguru muno na ona kumukinyira ni ukuona ni thina muno ona ni ukuhurira muteti thimu na ndangioya kumukinyira ni wira munene muno tondu twamanyitire tukimaiga handu iguru muno percentage ya mbeca iria ithiaga to parliament itself ni mbeca ingiruta wira munene muno in other ministries koguo na tugicoka create position nyingi muno na riu katiba ino ina miaka 10 na ki ni tandatu 16 years ni agirwo riu nayo irorwo tondu ni ya 2010 ni agirwo niyo irorwo nigetha ithathaure nayo maundu maiganona iteici ciekuo nyingi uri si reduce tondu hatiri bata wa position imwe tuiyuritie bunge nie ni ndoraga ngona iteta cia deputy governor ukarigwo ni giaki no mbeca ciraria riu ona kwina mathina bururi ni kuri maundu twagirwo ni guikara thi turore na nigetha tuthondeke bururi uyu na nigetha bururi uyu uikare uria kwagirire Take tucoke ikinya rimwe thutha Apostle Wanjira uhorigie muthinjiri Ngai na muthamaki Wanjira andu acio matiuranagwo na no ari uhoro wigie athamaki kana ateti ya gwikirirwo muno niguo ona gukira muthinjiri no muteti uyu ri ona no hotani athia guturiria muthinjiri maru nigetha muitiriria maguta no nginya thiko ici Apostoli nginya hunjia ngiri ni ta makoretwo makiinamirira ateti na kuma glorify nginya makirio guo roiga niguo ni tondu na mbeca ri ni njui kigongona ni handu mundu atangikara o othe ingiuka go kigongona ni handu tangijira njika tondu ndi maina kihumo tondu wa kameme ukunjira mina ni tugutite uguikara hari haha ni hakwa na thinjiri ari angi no urakura ni mura ona inyu ni muroina watho gutiri handu tutaraikara ni tondu ni ndi na mbeca ndiraruga magiti niguo wari uhoro wa ma na kiria kigiite kanitha muno ni ndungata cia Ngai kwaga kindu gitagwo identity na ngwiciria no undu wa mathina maya mambia mokire ni matukorire ona kanitha ituraga mbia go atio gwika maundu ni wivange umenye uria ureka ona kuo ni kuringa igutha ni muno ndu riu kwanja gitiribu giki kanitha ni murumie wega na andu magakorwo ni undu wa social media ni marathikiria maundu maingi muno na magatua matua mundu akiri independent gutua matua maria kwenda na riu kuguo gakora support ile rari kuonene muno ya makanitha riu ndirikuo number 2 ni undu wa thina ucio ri thita riu githi ndiragwitire Juma uke nigetha to celebrate miaka 17 no ndirecira no ukandehera thimiti mihuko 3 nigetha ndikie mwaka wi hau wa kanitha ndiraka riu gakora mwaka ucio ni uradimandi ngoro ndina indo riu gakora andu akwere mwena o matire na hinya no riu andu aria mbeca ciatigeirwo a few na riu those few riu nio maroka noka aroka na hinya wake na maiti yake no mundu uria uramenya who is he in Christ mundu uramenya nie ndi muthinjiri Ngai no kamenya position yaku ta muthinjiri Ngai nduri hota kuinamirira andu aya gitio kiria kiagirire ni ukumahe no ndugutuika tario hinya waku tondu hinya witu uma kwi Ngai niguo ni tumabataire tondu nio mena uthamaki no nene no ni hari handu hagiwo ni kugia mwaka na kumenya uria urabehave wita muthinjiri tondu ndu aningi ndungiuga matigoke nyumba ya Ngai tondu kanitha murango ucio uhingurirwo andu othe mundu wothe ukwenda guthoma no athie kanitha ndungihota kuinga hau ati gwire we kihumo tondu urauga undu ungingira kanitha no maingirari ni wira waku muthinjiri kuringana na uria ukuhandu mundu ucio no wega kumwandu na gitio no ni atige kuoya gitikia kia muthinjiri no tuike we no watuika irrelevant na kinya ciugo cia kuona kihunjio gitingeiguo muthenya ucio gukuiguo uria muteti ugire mundu ni akwenda amenyere hau na ni wega kuruta ashirika na kumera the position of a priest na position ya athamaki Apostle ne twahingicirwo kanitha ni handu twekorire tukihurwo cenga ni tondu hinda turahe politicians platform thini wa makanitha maitu ni tukoragwo tukigwa magerio-ini makuga mundu ni kihumo ona ndathikiriria roho ni oiga mundu ni kihumo
no menye apostle de mukuhoro yiroho ni twendete Ngai muno niguo kwanja nyumba ino itu ni endete Ngai muno ni twendete mwathani na riu ni turakinya handu tukatukanirwo tondu riri turarigwo atiriri mane mwaiguite kana no gutwira mwatwirire ni muiguite maundu ni maingi magiko mekikire hau kihumo kindu kia mbere mundu andu ni macenjagia koguo mundu no oke akwire ndaingira bunge ngukorwo ni mundu mwega muno na korwo hiyo na niwe muthure no ona Bible-ini kwi andu Ngai aneaga uthamaki maingira magacenjia maingira makagaruruka mundu aingirite ena wega agathii agakorwo nene uria wi guku ni munene ukira uria ndeciragia indo iria ci guku ni nyingi ukira uria ndeciragia akanyitwo ni rohongi roho wa greed roho wa kwiyenda ukamunyita na akariganirwo niki giatumite athi hau koguo kindu kia mbere ni ati mundu ni acenjagia kindu gia keri ni ati ni ndauga atiriri Ngai ni aragia na ni njitikitie uguo no ni tutige gutengerera mauna B maya turatengerera mandu angi gutiri urathime naguo angi ni fame aracaria wakora mundu anyita microphone ona handu ha kuhunjiria andu kiugo riu ni kuga no gacinda rina no gakua rina no geka atirina no ru muno kugaga Ngai ni akwirite utaiguite Ngai koguo ni wega muno tugie na ugi na reke kwire githurano kiu kiki kiari very tricky ni tuoete sides twita kanitha na ni tuoire na njira yari nene muno na hunjia ni mathiete makiheraga na makuga gutiagirire ona ni no nguga gutiagirire tondu ni gutukwenda tugie na ugi ona tukioya sides tumenya atiriri bururi ni munene gutukira ithuothe tondu ona mabishofu maria mari hinya muno ona o matituraga ni mathirire ni twakorete bishops tiko magweta ni undu wa family ciao andu mari hinya muno ona thamaki mari hinya muno matituraga angi tuokira TV ni tuigua news no tuonaga no muthi matituraga koguo bururi uyu ni munene gutukira ithuothe na no mwaka tumenye ni undu wa ciana citu koguo ni twahitirie ni undu wa take sides na kwaga guthikiriria twagirwo ku navigate atia thini wa maundu maya ma siasa tondu otogo igari ni ati o kihumo no ugaruruka agatuika politician niguo na tuturite na apostle giuka kanitha-ini ndungikira kuhe ati chance ya kwale tondu ndatuika muteti niguo no twagirirwo ku draw the line ni hatwagirwo gucorera line ya uria twagirwo gwika ndoka kanitha-ini no uria we wagirwo gwika nigetha ndukauge tu ungenie tondu ni ukumislead andu ingi muno makiria ni twagirwo gukindira na tugi atiriri ritari ni kihumo na gutiri ndoge ni mwigwa cirika ni twagirwo gukinya hau na no he mundu kwirite no urugame we na no hote guteta andu weciria riu ri athamaki ora andu meciragia ni horo munene muno no ni gukiri andu Ngai akwathurite no na hau ikaririo muthi wi mugambo uraiguo no gathikiririo koguo riro rienda ugitwira uke tumuhoere urio ngi ni atiriri ni tukwaritie hau na no gucokera the position of the altar ni menyererwo no athinjiri na ona ateti mamenye nyumba ya Ngai indo igiri ikirumi na kirathimo muhunjia no akune no akinya hu henani uria kuhenania no judgment no igagukorwo nawe igikora muhunjia ucio muneani hau we uhenani hau ona no igagukora tondu ko muhunjia ona ndari no horo etikiririe uke waria na ndamenyaga uria ukwaria no we ni uramenya ukakuhenia andu na ukakuhenia andu nyumba-ini ya Ngai tamenyerera muno ni kuri judgment yukaga thutha ucio no kigongona ni kimenyererwo na tutikuga andu matikurekwo marie no maririe iwega mumenye atiriri ciugo iria mundu akwaria ri akiaria kwa bacirire no tikune opposition ya kinya kihunjio ati tondu kihumo ni okana ni ararugama ati ru kinya kihunjio njenjie ndwarithie kuringana na uria we ndirakuona hau niho turagwa kigeni na haria hakungenia haria hakuni favor you see ni tondu tuigoiga apostle ni ati maundu ma ni meri ni makwanirie no ni matiganite niguo
nä njugaga rä mwe ta na ngagäciria no korwo nä niä na muonere wakwa no hå wakwa niguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũka tũgekĩrĩra mũndũ mũna na actually ndienogona kamũtu wa gateti gũkaga kanitha-inĩ kũrĩa ateti mekaga atĩrĩrĩ magwa kanitha-inĩ nĩ moĩ gwaku wambagĩrĩria thaa ithatũ by thaa inya me hau niguo magoka magabagabagia nginya programu ĩgacenjia thaa ithano na nuthu ĩgĩkinya makoya magũrũ magathi kanitha ũngĩ gakora nakuo gũthometwo o rĩrĩ mũhunjia rĩngĩ kana makaingĩra attention yothe kauma kwĩ ũhoro wa Ngai ĩgathi kũrĩa atĩ mũthenya ũmwe ciaca nĩ irĩthira makanitha-inĩ mũthenya ũmwe nĩ gũkagĩa andũ makauga reke ongorwo nĩ ũteti gĩthomo kĩrĩke marĩrie hau nja. Are you sure nĩ tũgakinya hau mũthenya ũmwe nĩ gũgakinya rĩrĩa gũkagĩa balance ya maũndũ mau ũraigua ngĩgweta andũ matige gũtũgĩrio gũkĩra arĩa angĩ tondũ ateti ona tio na ndiramahũra nĩ ndĩ arata akwa ateti nĩ ũkorwo na tio athomu mũno bũrũri-inĩ ũyũ na ona tio mena ũigĩrĩrĩki mwega mũno bũrũri-inĩ ũyũ no nĩ ũgũkora nĩo very highly prayed nĩo very highly regarded nĩo very na mũndũ ũcio naturally wende kana ndwende akaigua nĩ wa bata mũno gũkĩra arĩa angĩ and it's natural kwĩ mũndũ tondũ ũngĩnyambarario na niĩ rĩ no makamenya ũrĩa ngũikarania nawe agĩkinya rĩu nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ agakĩdemand na kwaga gwĩkwo ũguo maũndũ nĩ magathime rĩ nĩ makoya hihi makanitha matũkontrolagĩre kana kanitha ũhote kũrũgama na ugage tuoka gũkũ twathoma twarĩkia gũthoma nĩ tũkuma hau nja mĩrango ĩhingwo mwarĩrio nĩ ateti kana maingĩre ũrĩa ngamĩra ĩingĩragia na maingĩre makũheage kinya program ya kanitha ũrĩa ũgũtwarithia tondũ nĩ maroka nĩ gũkoretwo kwĩna attacks thĩinĩ wa makanitha matiganĩte tondũ kwĩna politicians marathiĩ gũkũ na matirabatarania kana matire niĩ ndĩ Maina rĩ ndirenda ateti arĩa tũrang'ethanĩra nao mathiĩ kanitha mũna wa apostle koguo gũkabangwo njama tondũ ĩno wanjĩtĩkĩria kanitha waku ũgatharĩkĩrwo na kanitha ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na tuonete cases icio igĩthiĩ na mbere mũno na tũkoria atĩrĩrĩ kaithi ya kĩgongona yathirire na haha twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩ apostle hau nĩho thĩna wa bũrũri ũyũ wanjĩtie tondũ handũ harĩa hatheru atuĩka ha kũgucanĩrio kana kwaga gũtĩĩka ũru no mwaka woneke bũrũri-inĩ na nĩ ngwenda kwaria piũ itehithĩte arĩa mareka maũndũ macio nĩ matige rekei tũtĩe kĩgongona na tũtĩe Ngai tondũ ti therũ kwa attack kĩgongona hau nĩho rĩũrĩro mũndũ angĩona mathĩna nakuo ona maandĩko maugaga orĩre kĩgongona-inĩ mũndũ angĩcemania na ruo nakũu orĩre kĩgongona-inĩ rĩu ngĩcoka ũtuĩke nĩ tũrataki kĩgongona nĩ gũthũkia twathũkia na njĩra nene na tondũ nĩ njũĩ amwe arĩa mekaga maũndũ mau no maratũigua andũ nĩ matige mĩthako nĩ matige gũthaka na nyũmba ya Ngai andũ nĩ mathake na maũndũ marĩa mangĩ no nyũmba ya Ngai ti ya gũthakĩrwo ũhoro ũcio ti mwega kĩhumo na niĩ nĩ ndauga ndwagĩrĩire tũrĩmenyaga atĩa twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ tũkamenya ngano na thawani tukamenya na maciaro I think na maciaro makamenya na maciaro mao they shall be known by their own fruits na nĩ tũcoke harĩa ha mũthĩnjĩri na mũthamaki na nĩ ngonaga egũcenitha mweri waitĩrĩirie Daudi Maguta na harakati-inĩ ici ciothe arathiĩ gũtiarĩ na confusion Daudi ona atumwana engerwo imwana nyingĩ kũrĩa kwa Daudi nĩ iguire haha Ngai ndaroka no nginya Ngai he kĩndũ kĩngĩ kĩraga nĩkĩ ahunjia thikũ ici nĩkĩ tũraga conviction iyo nĩkĩ nĩ gwĩtũma tũretũma kana nĩ tũrakorwo tũtũmĩtwo kwĩna ahunjia maita maigana ũna wa mbere nĩ kũrĩ andũ ete nĩ Ngai na mũndũ ũcio nĩ mwĩte na ti therũ na akamenya nĩ mwĩte and he andũ maandĩko maugaga atĩrĩ andũ aya atigana nao ongorwo nĩ a Ngai rĩ nĩ megũtũra ongorwo ti a Ngai rĩ no methira nĩ kũrĩ andũ ete nĩ Ngai na mũndũ ũcio mwĩte nĩ Ngai ndathiraga na ihenya
ona mahiũkanio mangĩũka mũndũ ũcio nĩ atũraga thiria kwĩra Juma tũga celebrate mĩaka 17 ĩyo ti mĩaka ĩrĩ ũcio mwana waciarirwo mũthenya ũcio rĩ nĩ mwana ũreka kĩgerio mwaka ũyũ nĩ mũirĩtu mwaka ũyũ kana mwanake mwaka ũyũ ekuoya kĩbandĩ nĩ mĩaka mĩingĩ korwo tũtiĩtĩtwo nĩ Ngai na mathĩna marĩa tũgereire ministry-inĩ na kwamũkwo na kũgarũrũkwo nĩ ũkarera andũ magatuĩka ahunjia magathiĩ magacenjia makanitha no ũgakorwo ũrĩ ho kĩũndũ kĩngĩtũma ũrware no gakorwo ũrĩ ho na no ũrahunjia andũ wĩigĩte kinya gwaku nyũmba makakũgarũrũka mũthenya ũmwe no gakorwo ũrĩ ho korwo tũtiarĩte mũndũ ndangĩtũragia ũndũ ũyũ koguo wa mbere nĩ kũrĩ andũ ete wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ mareita no ũhoro ũcio wĩho no ũhoro ũcio nĩ wama nĩ kũrĩ andũ mareita mũndũ akarora akona nĩ aga ũndũ ũngĩ wa gwĩka kana agakorwo nĩ aratungata na mũndũ akona ta mũndũ arateithĩka nĩ ũtungata nake akamenya ekũgeria gwĩka ũguo angĩ makaingĩra nĩ tondũ marona ta kwĩna mbeca na agekĩra gathuti kega na akaumĩra na akaria wega tondũ amwe nĩ mastery of words na agakĩgĩa na kuona tembere mũno na agatuĩka mũhunjia koguo nĩ kũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai nama na nĩ kũrĩ matetĩtwo na namba ya arĩa matarĩete nĩ nyingĩ na ti hũthũ no rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ aya maandĩko maugĩte no magoka thĩinĩ wa Mathayo nĩ gũkora nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũgoka anabii a maheni na mekuo na nĩ aingĩ rĩu aya mekĩra thuti na mekĩra kara ndĩrakwĩra nĩ megwĩka maũndũ matarĩ na magigi na rĩu gũtirĩ ũndũ mũngĩka no nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ ona mawakiri rĩ twanona mawakiri fake mararĩa mbeca cia andũ na magatuĩka nĩ marĩa na maumĩria nacio twathiĩ mandagĩtarĩ twanona kinya mandagĩtarĩ no kaingĩ matimũrĩkagwo no kanitha nĩ mũrĩkagwo mũno nĩkĩ tondũ nĩyo ĩna moral authority ya bũrũri nĩ agwo nĩ kũhe ĩkĩhana njĩra na kĩonereria kĩega no rĩu nĩ gwatukanirwo rĩu ciakũra nĩguo twĩmenya ngano na thawani na Ngai Jesũ akiuga atĩrĩrĩ irekwo ikoranĩre ndĩrarigwo apostle tũgũtigithũkania atĩa ndeto ici nĩgetha tukamenya apostle kiugo kĩrĩaria nĩ kĩama oiga mũtongoria mũna nĩ mũthure nĩ tondũ tarĩu ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti tarĩu no ũngĩthikĩrĩria Gachagua mũno akĩaria nĩ augaga mamũndekere mũno ndamũhĩtithirie no na inyuĩ gĩkorwo mũndũ nĩ arahĩtithia atungatĩrire niĩ ndĩkĩrĩ ũ rĩu twakinya hau apostle tũkakĩũria atĩrĩrĩ nĩ ma nĩ twakĩhĩngĩcirwo twagĩrĩirwo gũcoka kwĩ mũingĩ tũmere ĩno ndiarĩ ndũmĩrĩri ti kũhĩngĩcwo nĩ kũgarũrũka magarũrũkire kana twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na tũkũmenya atĩa ma the real message na no wĩna ũkuĩte message ĩyo ya Ngai ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũinaga na tũkauga mũtongoria umaga na igũrũ kwa Ngai ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ na nĩ rwĩmbo rumaga no ningĩ nĩ ndonire maandĩko-inĩ ngĩona Saũlũ Ngai ndarĩ rĩndĩ na ũthamaki wa Saũlũ Ngai endaga ciana cia Isiraeli cikare ũguo maikarĩte nao makĩhũra gĩthũri na makiuga nĩ marenda mũthamaki niĩ ndikĩte analysis yakwa na niĩ ndauga ndĩta Wainaina niĩ nyonete nĩ kũrĩ athamaki mokaga maita merĩ nĩ kũrĩ mũthamaki mũthure nĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũthamaki wa andũ makauga marenda na mũno mũthamaki wa andũ kuga marenda aikara nĩ okaga agatũhinyĩrĩria mũno na tondũ Ngai ugaga kĩreke aingĩre rĩu nĩguo marenda nĩgetha mũkĩone koguo hau nĩ very thin line gũkota kũmenya ũhoro ũcio ũrĩa ũrathiĩ no Ngai no kũrĩ andũ aguũragĩria na makaria no rĩu ningĩ ti andũ othe tondũ thĩna wokire andũ othe amwe nĩ political analyst ara-analyze akamĩta prophecy na ũhinga ũcio nĩ gũthũkĩtie bũrũri nĩ analyze akona ũrĩa ndama ihana rĩ akona gĩũthi ũrĩa kĩhana ng'ania mangĩnyitana na ng'ania no ainũke kana no akorwo na ihinda iritũ na ndũngĩkorwo Ngai akũheaga ũhoro wa arĩa megũthamaka Ngai nĩ agĩkũhe ũhoro wa korona mbere akwĩre gwĩ korona ĩroka Ngai akwĩre kwĩ mbura ĩgũka ĩra andũ meharĩrĩrie
tondu mbura ĩrĩa ĩgũka-rĩ nĩ gũkua mbura ĩrĩa ĩgũka-rĩ nĩ gũkua maĩ, nĩ gũkua indo, koguo andũ memenyerere arĩa maikarĩte rũĩ-inĩ mehere tondu kwĩ mbura ĩroka, kwĩ mũiyũro ũroka. Ngai no akwĩre maũndũ macio mothe. Ngai no akwĩre kwĩ mwaki ũgũcina cukuru, koguo ciana cia cukuru icio-rĩ nĩ ciĩrwo kana thirikari ĩmenye cukuru ĩyo no ndũngĩtuĩka wĩragwo nũ ũgwathana na nũ ũtegwathana. Ngai waku aragia after 5 years na ona akĩaragia o politics nĩ gũkwenda balance, nĩ gũkwenda balance. Ũrenda kuga kwatho kwĩna uwezekano kũrĩ andũ makoragwo mena kamĩtĩ ya andũ a gũchambua siasa, analyst magaikara makoria na mũrona atĩ haha we kĩhumo rĩu-rĩ ng'ania mangenyitana-rĩ auma na gũkũ nja goka koiga nĩ nyonete na kauna nĩo na andũ marenda andũ tacio, andũ mara support andũ tacio, no the real arĩa mũrena magetwo nĩ Ngai ti mũndũ wĩna wĩra wao. Hau nĩho thĩna ũkoretwo bũrũri ũyũ, no he ũndũ Ngai egwĩka. Niĩ ona niĩ reke ndathe rĩu niĩ nĩndĩrona ngano na thawani igĩtawanyicwo ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ikwamũranio. Apostle thĩna nĩ atungatĩri kana nĩ acirika, tondũ waigatĩrĩrĩ ũguo nĩguo twendaga kũigua. Tarĩu tũngĩũka gwaku kanitha-inĩ Sunday messaging uge ng'ania nĩ mũno ũrĩa nyaririrwo nĩ ararĩa gĩkĩ, nĩ tũkũhũra rũhĩ mũno na mũthenya ũcio no tũhothe kidogo. Ona by the way by the way thaa ici arathi matirĩ maratwĩra wega president no nĩ megũgĩtwĩra. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa woka nyũmba ya Ngai-rĩ wĩta mũthĩnjĩri wĩhokeirwo ngoro cia andũ nĩ Ngai-rĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa wathi gwĩka mũthenya ũcio. No ngoro he kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte-rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhoete Ngai akuonie kĩrĩa ũrathi kũhe andũ a ũhoro ũcio mbere ya wonio maũndũ maya ma ateti na kĩrĩ, amba ũtongoria ũhoro wa ng'ondu iria Ngai akwĩhokeire, ng'ondu iria Ngai agwĩtĩkĩirie, nĩgetha ũgĩthiĩ kanitha-rĩ ona kũngĩũka ũ kana ũrĩ kĩrĩa Ngai egũkuonetie, kĩrĩa Ngai tondũ o Sunday mũndũ wa mamwĩte nĩ Ngai nĩ akoragwo anengeretwo mũgate wa ng'ondu ici cia Ngai, kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũigua na kĩrĩa kĩngĩmateithia kiumia kĩu Ngai nĩ akoragwo akũnengereire. Na rĩu wĩ mwĩte ma wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna plan yaku na kũmenya mũthenya wa kanitha wa Sunday kũraikara ũũ na kũrathiĩ, no na kũngĩũka ũ he maũndũ matangĩcenjia. Ndingĩcenjia sermon tondũ nĩ woka. Ndikũnyihia nda ciakwa cia sermon, okorwo hunjagia ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe nĩcio ngũhunjia, rĩu ciagĩtigara-rĩ angĩkorwo no mũhaka ngũhe-rĩ, na niĩ ngĩenda andũ mamenye kwamba kũrĩkia ũhoro wothe wa ũtungata onokorwo nĩ tũkũhe andũ aya korwo tũrĩkĩtie kinya kĩhunjio ũgacoka ũkamũne. Rĩu tiga nĩ igongona ta rĩu rĩ nja ya kanitha, but when it is a Sunday service reke twĩkĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Ona ateti moka makamba kũigua kiugo tondũ na matiguaga kiugo moka maikara wa mahembere no kuma mecoka maume. No angĩamba aigue kiugo kĩa Ngai ũcoke rĩu ũmahe, hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ na thĩna. Andũ aya maiguĩte kiugo na makamenya ũhoro ũrĩa ũmarehire nyũmba na ya Ngai na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũnetwo ya andũ aya. No nake no korwo Ngai nĩ ekũmenyete nĩ aroka agakorwo arĩ ona ndũmĩrĩri ekũigua, ona akĩrũgama-rĩ nĩ ekũigua kana he ũndũ auga aigua ũkĩhunjia. Apostle kũratuĩka matukũ tũrĩ na wendo ndĩ Pentecostal ndogo ndirakĩthũkĩrĩria atĩ tondũ ndĩ nja, no kũratuĩka rĩu thĩna ũthũkĩire makanitha ma Pentecost nĩmo mena thĩna. Merwo ateti matige kwaria kanitha-inĩ, matiraigua mbia mĩrogotere ya mbeca, atĩ nĩkuo thĩna makirĩire na nĩkuo twĩragwo atĩrĩ andũ aya nĩo a kĩroho. Reke ngwĩre ona tũrĩ a kĩroho he truths tutangĩhota kũrĩra. Makanitha maya mainstream tumetaga mainstream mamwe mena mĩaka igana, mamwe matiagũrire mĩgũnda, matinĩirio mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya maithe maitũ ĩkĩgayo ya cukuru-rĩ nĩguo magaĩirwo makanitha. Rĩu makanitha maya marokĩra nĩ wĩre kaba kwaria ma Pentecostal-rĩ we waikara na andũ aku-rĩ, na ũngĩkorwo ũtarĩ handũ haku
wĩgũrĩire ko ũhana hema na kanitha ũcio ndũrĩ na stability rĩu koguo we a Pentecostal nĩ hĩndĩ maraumĩra aingĩ na hĩndĩ maraumĩra nĩguo marageria stability ya kanitha mũndũ nĩ arenda agũre mũgũnda rĩu kũu gwitũ mũgũnda ũtarĩ na milioni 20 ndũrĩ handũ ũngĩona mũgũnda mũndũ nĩ arenda ake kĩgongona ithe ndiakwĩra ona niĩ Juma nĩ ndĩragwĩta ũndehere kĩndũ twake kĩgongona na arĩa angĩ marathikĩria mangĩũka rĩu ũgakora nĩ kũrĩ na struggle ĩyo ya mbeca nao ateti na andũ arĩa angĩ makamenya andũ aya mena andũ no mena thĩna nao acirika a Pentecostal nao he kaũndũ maũndũ nĩ maingĩ mekĩkĩte rĩu na mbara ĩgakineneha mũno koguo rĩ gwakorwo kanitha wa Pentecostal kwaria ma ona tũkĩaragia na thiomi ũgakora nĩkuo kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũgakora nĩkuo kwĩna kũhinyĩrĩka kũingĩ mũno rĩu koguo andũ aya moka nĩ tũraremwo rĩmwe na andũ makaremwo rĩmwe gwĩtiria no korwo twacokia focus itũ kwĩ Ngai na tugie na gweterera Ngai nĩ mũheani Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ ahingagia no rĩu kwageria gũteng'erania na kanitha ũkoretwo mĩaka 100 rĩa 20 100 rĩa 50 na kanitha ũcio mũthũngũ aũtigire wĩna mĩgũnda akĩũtiga wĩna mathukuru akĩũtiga wĩna mathibitarĩ na maũndũ mangĩ rĩu ndũngĩhota gũteng'erania naguo na kĩu nĩkĩo kĩratũgia hena ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya mbeca makanitha-inĩ na ateti not ateti athĩnjĩri kũgũrwo na no akiuga of course harĩa mathĩna macio makiumĩte nĩ ma kĩmbeca no tũgwĩka atĩa nĩgetha kũgĩa na sanity tondũ ta rĩu rĩ nĩ ũkũigua president nĩ eta agũicia marĩ kũira ũkaigua nĩ eta atungatĩri aingĩ mũno makiri na kũrĩ mũndũ nĩ arikagwo good yard apostle Koderathi mũndũ nĩ arikagwo good yard rĩu rĩ makinengerwo rĩ nĩ kũrĩ ciugo makĩaragia nĩguo na no inyuĩ mũtwĩraga ũhoro wa ciugo ici ciugo cia hinya mũno na mũkosa ugaci ndanaikara na ngari ũhoro ũcio mũno kaĩ tũriganagĩrwo twakinya harĩa State House kana twakinya na to State House tũraria ũhoro iye politics whether nĩ opposition kana nĩ thirikari kaĩ tũkinyaga handũ tũkariganĩrwo atĩ indo ici tuoya na twaria ciugo tũnyitĩte ona ithuĩ no irĩtwo hatatungatĩri cigakorwo no ta igongona cikĩrutirwo na no rĩtwo ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ na no ngũcokera handũ ngugĩte ũnjĩtĩkĩrie njokere he kĩndũ gĩtagwo mũtũrĩre-inĩ he kĩndũ gĩtagwo identity kiumo hotete kũmenyerera wĩra ũyũ waku tondũ wa mbere nĩ wamenyire wĩũ na waingĩra hau ũkĩgĩa na identity and by the way ũrutaga wĩra mwega mũno niĩ nĩ nyendete gũkwĩrorera tondũ waingĩra harĩa Gĩkũyũ nyonaga waingĩra ũkaingĩra rĩu ũgathiĩ wega waingĩra harĩa ateti kĩhumo nĩ mũteti ona kĩo ngũri ũthiĩ ũkarũgame kwanyu waingĩra he kanitha kĩhumo tũgũtwarana wega mũno ũhoro wa kanitha koguo hena kĩndũ Ngai ekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ wamenyire wĩũ no kĩmenya position ona nĩguo maandĩko maugaga ndathiĩ gwĩ ciana ngatuĩka gũcita mwana ndathiĩ kũrĩ andũ agima ngatuĩka ndathiĩ Roma rĩ njĩkaga ũrĩa Aroma mekaga nĩ maandĩko ma Ngai ona ndathiĩ Roma njĩkaga o ũrĩa Aroma mekaga ngauga atĩrĩrĩ kĩhumo atungatĩri kĩrĩa kĩrĩ mateithia ona ti maũndũ mau mangĩ mothe nĩ kĩndũ gĩtagwo identity mũtungatĩri nũ Ngai rĩ angĩenda wĩke atĩa position-inĩ ĩyo wetwo nĩ mũthamaki rĩ Ngai angĩenda wĩke atĩa na kĩu nĩkĩo andũ mateyũragia na nĩguo tũhunjagĩria andũ nĩ wega kwĩyũragia atĩ what would Jesus do in such a situation angĩka mwathani rĩ korwo nĩwe wĩ handũ haha ndagera rĩ koguo the best thing kĩrĩa gĩkwendwo nĩ atungatĩri mamenye identity na mũtungatĩri angĩmenya identity mũtungatĩri igũrũ ya mũteti itĩ ici cia teti rĩ nĩ cia kahinda kanini gagathira no mũtungatĩri aingĩra kinya kauma karitaya egũtũũra ũthamaki-inĩ wa ũtungata atungatagĩra Ngai no nĩ tũkaga tũkariganĩrwo andũ aya mathiaga 1 term 2 term 3 times 5 times no rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ akehera no mũteti
ario hau tau ni nyonete MCA mokite na magacenjia no ni ndiri o haria ngihunjia kiugo kia Ngai koguo na by the way ni hakwa na ndikona thina ona atungati guthie mundu angigwe na mwito tondu tikuga Ngai ndangita mutungati akarugamirire andu mandiko he andu maragio horo ucio ati hindi aria aya mutungatiri atuike mutati ati hindi andu athingu me gitiini bururi ni ugacagira mandiko ni maugaga uguo koguo ni ndikona mbara iyo ni uria andu mahuraga ati mundu ni etu angikoma ni Ngai na ni waigua pio ni Ngai mutungatiri thie thiurugame no umenye atiriri hau wathie ri gikiuri ni kinene gukira kiu tareke hani ori ora hau ni ndona haria wenda kunjikia ni tondu riri ni haria ndiri ni haha muiguire nigetha menye ni Ngai na ni wendo wa Ngai tondu tunete aige anyu maingira uteti-ini mathiraga giuteti magathira kiroho magatuika andu a kawaida then naguici ni kindu monaga hari na danger ya mutungatiri kana muhunjia gukorwo kingira thini wa siasa then tukumenyanire haria Ngai arariria thiu thina uria watugiire ri teneri ugithoma mandiko-ini ri Gideon ri ni maigagira Ngai karua Ngai ari makenda confirmation no ru ithu tutienda confirmation ringi ona meciria maku maguka meciria maku maguka na wona ta henjira no ona ta ungiteithika na wona ta wagia ritwa muno ringi ni meciria maku maguka ndunaigira Ngai karua ndunenda gu confirm kana Ngai ugwitite no anyita horo ucio no ni kuri hindi Ngai angĩigua ni ekwenda kugie mundu ukumuruga na akwaririe no muigire test ciothe na wone pio niguo tamaka gutiri mundu ngikugiria Ngai atuite na gakuorota ora no wage guthie na Ngai akurute uria arutire Saitoti agithomithia lecturer na akimwitua vice president na ature vice president miaka mingi Ngai no agutue no menya wega akorwo ni Ngai ti meciria maku ti kugathiririo ni andu na ti muonere waku wa maundu tondu utikiru kiuruta kuga no waigua Ngai na Ngai ni akwira na Ngai ndakwirite tondu no ugaconorithio na no ugathekererwo ndi kana turi a Cristiano tondu riu ha turari turi a Cristiano ni ithu aingi gwiciria Kenya kodi ahite ni ithu aingi Apostle Kai a Cristiano ni gatwina gathina tondu riri no igure turarira tha icio muthi tamaka ni kwari na presidential candidate muhunjia eho Kai wathire ati atwagira he kindu gitagwo atiriri thini wa muturire ona ndukanahenio ni mundu ugithweri kiwitaga usawishi ndiwe gikuyu ngiuga ati kuiguithia ga kuiguithika kwi andu me usawishi muno na kwi mundu ngiuka kihumo akuiguithia haha ukora ni wa musainira gakari kau gaku otagwiciria kuri andu me usawishi munene muno na nitukwenda twimenyerere muno tondu kinya mandiko thiini wa ibuku ya Thaburi 140 ni yugaga kwi andu rwimi rwao rwina kaururu cunningness ya nyoka na mundu ucio nyoka ngikoni ahotire kuhenia awa na agitikira kuri itunda ri kwi andu na tetinge itu niguo mahana na ni ukumona riu megututhambia kinya maguru na moko na ni meguka reke ngwire na ona wi muhunjia kana wiki nimwe no twarithio kinya witikire na uge uguo niguo gwathi ni ndetikira no ni tukwenda tugie na kindu nikio kiagite nyumba-ini ya Ngai muthungu agitaga discerning spirit no cio ni horo ndirienda twariririe muno discerning spirit na Gikuyu ni ta anga kuigua Ngai wega na gutaukwo gukura na maroho gukura na maroho that is the right word gukura na maroho andu na hunjia ingi ni magite discerning spirit na ni kuga uguo itai na guoya na 2027 ni tukwenda tugie na discerning spirit ona mbere ya maundu mau mangi mothe wa keri he kindu gitagwo wisdom ugi ona Mugikuyu ugaga ugi wi mbere ya hinya
muteti kana na muhunjia angĩaga ũgĩ he handũ atangĩkinya na ndeteithia andũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wagĩte ũgĩ na maũgĩ nĩ kũrĩ maũgĩ ma mĩthemba mĩingĩ ndathomire maandĩko-inĩ ma Ngai atĩ nĩ kũrĩ ũgĩ umaga na igũrũ kwa Ngai the wisdom that come from above na ũgĩ ũcio nĩguo wagĩtwo nĩ andũ na Suleimani kĩrĩa kĩamũteithirie mũno nĩ tondũ hĩndĩ oririo nĩ Ngai kĩrĩa kwenda Suleimani etirie ũgĩ niĩ ndĩrahoya Ngai atũhe tũrĩa hunjia ũgĩ na maandĩko ma Ngai no maugaga atĩrĩrĩ atĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wagĩte ũgĩ-rĩ ũcio nĩ ahoe ũcio nĩ etie Ngai na niĩ ngoragwo ngĩhoya ũgĩ o mũthenya ngera Ngai ahe ũgĩ nĩgetha ngĩtua matua-rĩ nduage matua makwa na ũgĩ kwĩ ũgĩ umaga kwĩ Ngai nĩ kũrĩ ũgĩ umaga kũrĩ andũ na no maandĩko kũrĩ ũgĩ umaga o kũrĩ andũ na nĩ kũrĩ ũgĩ umaga kwĩ mabuku no nĩ kũrĩ ũgĩ ũngĩ utagwetagwo nĩ mũndũ wĩtagwo demonic wisdom ũgĩ umaga kwa ngoma ũgĩ na wĩ maandĩko-inĩ pio demonic wisdom wĩ maandĩko-inĩ pio maandĩkĩtwo wega pio maũgĩ mau thĩinĩ wa ibuku rĩa James koguo-rĩ nĩ wega mũno kũmenya atĩ nĩ tũrabatara ũgĩ na no kũrĩ mũndũ aramwatha na ũgĩ ũcio kwĩ mũndũ ũngĩathana na ũgĩ wa Ngai na kũngĩathana na ũgĩ wa Ngai nĩho eragwo the righteous when the righteous rule the people rejoice but when the wicked rule andũ no kũrĩra marĩraga arĩa athingu mangĩathana andũ nĩ makenaga no arĩa aganu mangĩathana andũ no kũrĩra marĩraga mũndũ ũyũ andũ mararĩra nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ andũ marakena nĩkĩ wa mbere tondũ mũndũ ũyũ ahũthĩra ũgĩ wa Ngai andũ mararĩra nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ arahũthĩra ũgĩ either wa thĩ kana wa kĩndaimono there is demonic wisdom na nĩ giĩte andũ na ĩ maandĩko-inĩ na nĩ tũkũmĩthoma twacoka next session apostle tatwĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu haha tũrĩ ingĩ na twĩ mĩtambo-inĩ na rĩu tũrĩ ahũtu no wega kuga rĩrĩa ngona nĩ hũtaga na Ngai wa ĩkorwo nĩ niĩ kĩhumo ndaigua ndathũkio nĩ tũmaũndũ na haha turerirwo na matirakĩturutĩra wĩra-rĩ na nĩ ithuĩ makĩigĩire indo ici-rĩ ndĩrarikana Karau nĩ irarĩirwo iroka indo ciraumire ku nyingĩ mũno iraumire ku ino tatwĩrathire apostle nĩ twagĩrĩirwo gũcirĩa he andũ anjikia na nĩ nyendaga gũcoka maandĩko-inĩ na nĩ njiguaga maandĩko makiuga atĩrĩrĩ atĩ indo iria ciarĩ aganu-rĩ icokanĩrĩirio nĩ ũndũ wa arĩa athingu ndikwenda kũhũthĩra ĩyo ta justification no rĩu indo ici no citũ na nĩ ũrona piũ nĩ indo cia akũrũ cia thirikari na nĩ wona kwarĩ kĩũndũ kinya kĩagwetagwo kũu ndikwenda kwaria tondũ ndiũĩ kana nĩ kĩama kweragwo atĩ mĩkondoro yarutwo thibitarĩ koguo he handũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya na kũmenya handũ mũndũ atangĩkĩra tondũ maũndũ mamwe methithi koguo nĩ tũkwenda tũgĩe au ngũcoka harĩa ngwĩrire tondũ ndona harĩa ũnjikĩtie gakona nĩ kwenda andũ maheo ũgĩ nĩ Ngai nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩa kũhutia na nĩkĩ gĩa gũte ona hiti ona igoroku-rĩ no ĩhote kũmenya gĩkĩ ndikũrĩa na gĩkĩ nĩ ngũrĩa Ngai atũhe ũgĩ mũnene mũno no nĩ tũkwenda na thirikari igĩe na accountability na andũ arĩa mareka maũndũ maya magĩe na accountability andũ matingĩtũra mahũtĩte ũcoke o rĩmwe mũke mũmaitĩre indo kinya matarĩ mona ka indo ici citangĩhũthĩrwo wega cibangĩrwo nĩ andũ na gũtarĩ na ũteti andũ matwarirwo ongorwo ngasi icio ciĩkuo-rĩ andũ makĩheo na tũgũteithia tũtige andũ matige guota ngũmĩtĩ ĩgĩkũra kũrĩ angĩkorwo ngasi icio ciĩkuo-rĩ Mũkenya wothe ndaheo na ĩgĩe raithi andũ magĩkĩaga atĩa tũkĩ save environment na tũkĩhonokia andũ mĩtũrĩre ya andũ handũ ha kũheanaga tarĩ kũhakana tarĩ mahaki hĩndĩ ya ithurano ciathira ciakinya I don't think that is right tondũ ona nĩ gũkorwo mũgĩtĩka advantage against the others tondũ aya angĩ matikĩrĩ na cia kũheana-rĩ mũgũcoka mwĩke atĩa ti ũru andũ kũheo na by the way imwe ciaguo nĩ gũkorwo ci system kana programs cia gũteithia andũ kũgĩe program teo ya gas ĩna muoroto wa gũteithia environment tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na gas iyo ona tiga mũndũ na no wega kũrĩrĩra andũ
andu angi marira fast na guteithia environment tu ndi aroa mititu itu ngaigua ndina thina muno ngoro-ini yakwa andu angi marira na guteithia environment ungikorwo gas iyo ni kuhota kuoneka tutige gwatura gutema mitiri tutige gutema miti bururi-ini ri utigie program ya roll out gas to every Kenya ungiumagara mabururi maria makurite ri ni ukora maundu marekika ma program mega muno ona makuhe andu irio aria mena mathina ona makuhe andu manyumba aria mena mathina instead ya maundu maya tuikaga ri na siasa ici tuhuraga ri na ti hindi cianjia ni ndirikanaga he hindi kwareke hindi ya Moi no go twari wa nyinyi no ni ndirikana miti yareketio ya thitima ndio ni ndia githiomi ndirikana ni constituency iri kuno no Nyandarua gififiri miti yareketio ya thitima ni marekirwo thitima marega guthura mundu uria wendagwo ri miti giuke kioyagwo yothe riu icio ni siasa ihana atia rimwe ona ithuĩ rimwe andu ona nio marehura ona ateti rimwe nio marehura na gwiconorithia hena mĩario yarĩga kwario nĩ mũthamaki ũrĩa wĩrĩga mũthamaki no mũthamaki witũ wa bũrũri na wa rũrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta na arĩ mathiko-inĩ akĩra ahunjia tafadhali tutigire siasa tigai kucingi ni nyumu atuhetiririe tutuhe ikarumu kidogo tukamwira uria hukuga siasa rimwe guthia tutwagirirwo ku draw the line ha apostle horo wigie uthinjiri no horo wigie politics how are we supposed to navigate nigenaga ni former president Uhuru tondu no magiti-ini ni nyonaga ni endete bururi witu na ni nyonaga he andu tutamumenyire riria ari giti-ini na ni hindi turahota kumumenya na kumutauko wega toringi mundu egiti-ini ni akorwo athiurukirio muno no ni nyonaga ni ari ngoro ya bururi na Ngai amuteithie na murathime uhoro wa uthinjiri no tetiri uguo auga ni ma utiri mundu toy ugiingira politics umuthiri iguo ngimenya it is a totally whole another world ona ningi uka media ri nduike riu ni ndiraikara hau uriri I will know the media fraternity is a totally different world ugiuka tungata-ini ri he maundu ungimenya kihumo umenye is a totally different world tondu demands iria ciaku ciikuo ciita wi muhunjia expectation iria winacio wita muhunjia the same with our politicians kuguo ngauga atiriri ni wega ku draw the line na ni wega kumenya atiriri wi muthinjiri no ngoni uragituika utetiri aboshe of uthinjiri ukiingire ugitete ukirute wira wa uteti na wandu wa siasa na uri na oni mahe kanitha mweke you know last time donire kinya amwe makienda kuhujia makanitha-ini it is very very wrong like to draw the line na nigetha tumenye mundu amenye arietirwo mundu atengere raini yake ogo ni gusupporta na andu no masupporta na each other no utekuhitithia ngondu iria uhetwo wewe mutungatiri ku kwina ashirika na last time ni twagwire kigerio ithuothe onani no riu umuthi uyu ndikienda kugwa kigerio kiu kwina ashirika a muthemba muingi kwina ashirika a kiama giki kwina angi ona matari a ruriri rwanyu na ni mokire na hi kwa ruriri rwao he mundu uria mara support no wega tugie na ku draw the line na kwaga gu take side so openly na korwo twahota muno ri kaba tungi take more time kuhoya na guthaithanira bururi na kuhoera ateti aya na kuhoya Ngai atuhe athamaki mekurora bururi tondu kuhoya no kungituma tugairwo thamaki uria mwega oya ndona mathamako mehikite kwihika no ni ngwendaga twarie horo wigie urumwe wa bururi na twerekeire githurano actually twatigia mwaka umwe na thiko inya tuingire thiini wa that is a very short time mwaka umwe tu na thiko inya thiko ya kana ya mwaka umwe tugakorwo tugicuka miti niguo apostle kwina miario ikoretwo ikiario ya aya na ithui aya na aria no igwa ndeto cio cia hiti kwina miario mingi ikoretwo ikiario miario ya ukabira na ki ni twi haria tumite thiini wa 207 na
gutiri mundu ngienda tucoke hau no riu ri warora uria turathi na uria ciaca citu ihana ri urona tugithondeka uteti uhana atia na tungithondeka atia nigetha tutigaite tukionoria nie hakwa ngwaria uria ndirona piu ni tu divide bururi una njira njuru muno and worst of all tugacoka na ithui kuri ithui gikuyu-ini ni tugayanite na njira njuru muno na tukagia na indo ciitagwo hard stances na tutiagirirwo ni kugia hard stances tondu hindi iyo ingi twarwaga 207 ni twarwagira Kibaki na Raila nio marugamite meha matiri actually the near view matiri kuo muthi niki twarugama twang'ethanira niki ni miaka igana miaka twendi nacio eri matumaga twende kuragana na tukuraganuri matiri muoini uyu niki tuvario bururi uyu na tuvario generation isiroka. We have taken so serious stances ati ni gukumena kihumo na bangi ati no ngurage tondu ni urauga 2 term kana ni urauga 1 term ati ni ukwenda kunjukirira na njira nene muno tondu ni ndira support rekei tumenyerere bururi uyu witu. We have taken very serious stances na ni gukwenda na tetia nao no ari amwe mekurumana marehane iguru magacoka ithurano ciathira mathio enyewe macemanie magayane keki metha-ini na ithui ni turaganire ni ithui twatigirwo na ciana cia uitire bururi-ini uyu aca githurano gigakwiriria ni memekire ndege matware ona maga uguo ri kuria maikarite ri utingiaceceka na ihenya to ni meyakire na magathondeka kuguo ni no nyende common man na niwe Wanjiku atue itua ona wacinda kana wagwa wendu kurwa wendu kugucania tondu ateti ni matuite matua na hena andu maracaria violence nigetha bururi uyu makahota kwigwatira ite ni wega muno twimenyerere na tugie na ugi mandiko mauga atiriri tugie na ugi ta nyamu ya thi tugie na ugi na nyamu ya thi na twage uru ta ndutura ni tugie na ugi uhoro wa siasa cia rita riri ona tugie take sides. Let us not take so serious stance like it is a matter of life and death. Ngai no aritunengera uria atuite niwe ekunengera bururi uyu ni kuri party itu ya guthaka no ta makahe undu tungithaka mithako itu tutari na uru na mbara na ngui na tugakinya haria Ngai enda tuki. Yes. Tondu actually apostle ukiaria siasa ciathuka ithukagira nginya kanitha tondu kuririkana 27 ni gwathukire muno nginya makanitha-ini. Yes, ona ukiga ciana ciakuire makanitha-ini. Na ciana igikua. It's very sad. It should not happen again. Mundu ndahirwo gwitinguria tondu the apostle aina na ndina andu aingi marathikiriria ndiraigua ni president no njeri uria ngwaria ni tondu ona ndiragitigirwo kiaria uge kiagwitwo kuria no nginya miaria mundu ni thikagiririo. Ni wega gukorwo ikiafu kwaria na kumenya ciugo irio rauga tondu na kwaga kuoya stance ya kiria nini ndoete stance last time nene muno. No, I cannot do that again. Ukauga ongorotio ni no turagikura with age no tumenye atiriri ona siasa ici ti permanent. Nothing lasts forever. Ona gutiru thamaki uturaga on wa tene na tene ni temporal na maundu ma temporal matiagu ni gutuma tukinye handu tumenane na turagane ati ndungiariria brother yaku kana no ucarie gikuo kia brother yaku. Of course ni njui ni gukire hindi gikinyaga na andu magakienda kuruira kihoto no still na gikirwagirwo no turiwe na tumenyere bururi witu ndugatuike wa gwitwo thakame tondu na yaitwo na watha makari there will be no joy. Tuguthukia maundu maingi muno. We lose lives that is very precious. No na indo iria andu macokanire ri iharagane na ituike cia guthira. Thank you Apostle. Ndira kunengire ndaika imwe ni tondu igwa wina undu wina guo na ndu ndaika ciakwa ni cithire ndaika actually ndina ndaika imwe tigarite niguo na no ngiende ona njike gitio ngunengererie mwaro warie na mwithikiriria na mwiroreri bitu niguo ni ndakena muno ni gututhikiriria na ngopu ni twakiaria maundu maria magirire ma bururi witu twendete na rimwe twaragia ni undu wa kwenda bururi witu. Ndakwira njitagwo Apostle Peter Wainaina na ni ngwenda kuoya mweke uyu welcome mweri 8 wa kanana ni Jumeno Eroka tugakorwo haria Wangige Primary School tugakorwo na igongona ria miaka 17 kuma riria twanjirie kanitha na ni twetereire andu aingi muno magoka in their numbers ndugikinye nawe korwo hamwe na ithui
na ũngĩtũrehera thimiti ĩmwe rĩ kana igĩrĩ no tũgagoca Ngai tũrĩkie gwaka nyũmba ya Ngai. Mwathani akũrathime. Amen. Atwĩgane Wangige primary school. Thank you. God bless you. Na ũiga nĩ gũkwagĩra, ũiga tũtigakue ngoro. Nĩguo. Na ũiga twetwo nĩ tũthiĩ no tũtikarwe na tũgĩe na ũgĩ andũ arĩa mahitanĩtie tondũ kũrĩ andũ mahitanĩtie rĩ actually nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩu biũ no nĩ ngwendaga rĩu rĩ tugathe kũrĩ andũ mahitanĩtie no menya tarũ nĩ twandũrĩire the line mũno 2022 no gĩkora andũ matiraigua na mũrũ wa nyina ithe na ciana you know okay rĩu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩu tondũ no menya rĩu thaa ici tũrarĩra ndiuga andũ mauga atĩrĩrĩ rĩu tũrakĩrĩra ithuothe kwĩna thĩna na andũ magĩrĩirwo nĩ kũrekanĩra tondũ o tũguo tũrauga rĩ nĩ twa place the value ya itĩ ici so high na gĩtuĩka thĩna mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa yarĩ Britain na yuma andũ twathiĩte rĩ twaingĩrire mũgithi na ma MP ma kũu na matirĩ na ũhoro nĩ andũ very hĩndĩ ĩmwe ndahingire mũgithi kuma Delaware kuma New York twathiaga Delaware na ndakoraga maseneta ma US kuu mũgithi-inĩ we praise these things so high na nikio tugite rumena turekanire twendane na ũndũ njugaga kĩhumo na ni nahota kuga tiga term change endire gucenjia ukiga andũ mekwenda gutika advantage yao bururi waguo ni kugia mundu agathana tamu ĩmwe ya mĩaka 7 akehera ugo ni guthondeka piu ugo ni guthukia gathukia piu akehera na agathie na akaiganira akeke maundu mangi tondu second term ino tuthiaga gwita second term iyo niyo turehagira ngucanio na ngui nene muno tondu mundu arumite nyama kumurutithia iko ibara nene muno kugo ni hau ni nyondaga na ndirenda nduke turiaria uhoro wa katiba ni turiaria niguo na reke tukinyie hau na thera kuniagira thank you asante sana tumona Apostle Wainaina kuma kule Blessed of Hope na nitwakiaria meri matatu na igongona muthenya wa wagane Juma Saturday tariki 8 mweri 8 wa kanana Wangige primary school kuma thaa 4 cia ruciini na nitwakiaria meri matatu megemainie no tati na maundu megie kanitha tondu turi a Kristiano na no nginya tumenye tukunavigate atia tukuiga you know mihakate nigetha tutigakiambie kwiriraga ni twiriraga o thutha kithurano tukerira tone twamwirire manowe na manga ingi ukwira nowe kandi yakwa ino cio ngi ni twarie ihoro wa mano kuria nie cioka turi na uge okay thank you ndenda gutiga moko-ini ma okay tafadhali ya ekurumirira thutha uyu ikoro ya Karis mena Wangari ni tukorwo tukinyitana nao no ni gucokeria thaa 7 ni tondu wa mohoro tuthi na mbere na gukiania mugie na weekend njega ya kirathimo ni riu tukonana o muthenya wa kiumia kwa hinya wa nyene Ngai njega TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Nyambata ni nongombata Oiga jikoro ke nongodie Mikere ungo kararie Mahoya mare matiambelelia Nigebalelia ngogo daira Kai wako ukanjigua Demogore Nadha kamea Jesu